Thank you. Riri ya Kenya ingĩ mathiĩte na mbere kũnyamarĩkĩra bũrũri wa Russia magĩthing'ĩrĩrio kũnyita itemi mbara-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga bũrũri wa Russia na Ukraine. Rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa makanitha ma kĩroho Bishop Gachagua Wanjiriri nĩ ũrĩtie thirikari kũingĩrĩra gĩthagathago gĩkĩ na kũheana mwerekera. Bishop Gachagua Wanjiriri arenda thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũheana namba ya Kenya arĩa marikĩtio mbara-inĩ ĩno, akiuga bamĩrĩ nyingĩ itiramenya ikũrora nakũ thutha wa kwaga endo wao. Unakuta vijana wetu pia wametoka hapo wameenda nchi ya Russia, sijui walipelekwa na nani. Tulisikia there are more than 1,000 na tunasikia wengine wanakufia nchi hiyo ya Russia. Tunaomba serikali pia kupitia kwa foreign affairs hao watu wote warudishwe nchi yetu. Kenya ni nchi nzuri, kuna kazi nyingi ya kufanya kuliko kutembea katika nchi ambao wanaenda kupoteza maisha yao. Aroigani wĩra wa thirikari yothe kũhĩtũkĩra ministry ya maũndũ ma nanja kũmenya andũ arĩa maingĩra bũrũri-inĩ marĩ agendi kana makĩhũra biacara, na ũguo nĩ kĩriga ũrĩa Kenya maraingĩrio mũtego-inĩ ũyũ thirikari ĩtekũmenya. Jamaa ambaye aliingia hapa kutoka Russia, tukasikia ya kwamba kuna wamama wengi, sijui alitumia mbinu gani, unakuta wamama wengi wameingia kwa mtego. Tunaona pia hiyo ilikuwa ni pepo ambayo ilikuwa imeingia. Aliweza kuingiaje katika nchi yetu ya Kenya? Nani alimpatia permit ya kuja kufanya biashara ya aina hiyo? Na pia anachukua pia video na wachukua wote, anawaanika wazazi wengine ambao wako na familia. Haifai. Nĩ ũrĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ũgitĩri wa thĩinĩ kuongerera patrol bũrũri-inĩ nĩguo kũhĩtana na mĩtũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithia mĩhang'o ta ĩno na mbere mataũni-inĩ manene.